Mururungano uyu wa arigitani a gikiro gia clinical officers utwarithirio na mbere kaunti-ini ya Nairobi. Mĩhang'o ĩno ĩkĩnyitithirio thing'a wabici-inĩ ya SRC na thutha ũcio marũrũngana nginyagia wabici-inĩ ya kanjũ ya magavana mwena wa Westland. Matanya ma arigitani aya arĩ gũthingata thirikari ĩkorwo ĩkĩhingia mendekithia marĩa makoretwo makĩheana. Mamwe ma mateta mao nĩ wandĩkani wa arigitani arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa internship, wandĩkani wa arigitani arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa UHC rungu rwa kandarathi, gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ĩrĩa yekiranĩirwo mwaka wa 2017, ũndũ ũmwe na marĩhi ma njoherera ciumanĩte na mogwati rĩrĩa arigitani aya mararuta wĩra gatagatĩ-inĩ ka mendekithia mangĩ. We deal with people's life and the people's life matter. People who do not have money to go in even those private facilities, those are the people we are representing, and those are the people we want to be actually provided services. Hamwe na ũguo arigitani aya mehĩtĩte kwaga gũcokereria mĩhang'o ya ũrigitani nginyagia rĩrĩa mateta macio marĩkinyanĩrio. Mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩa KUCO George Gibore akiuga ihinda nĩ ikinyu thirikari yethe kĩhonia kuona arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩo makoretwo makĩhutio na njĩra nene nĩ mũgomo ũcio. We are not asking for any additional money. We are asking for what was approved in 2017 and it has not been implemented. The UHC contract was renewed by 1 year by Public Service Commission. Any further renewal is contravention of the law, is contravention of the rights and freedoms of UHC. Gũkinyĩria rĩu arigitani aya makoretwo maigĩte mĩro thĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 8, kũrĩa naguo mũgomo wa mandagĩtarĩ wũingĩrĩte thikũ ya 26. Mandagĩtarĩ aya nao magĩtanywo gũtabania mũrũrũngano wa thayũ mũthĩ wa rũciũ. This is what I want to ask Madam Lynn Mengich and her commission. Do you think these people deserve to be feted by this nation? And I think what we are asking is very simple. Just give them their rights. Thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirie motungata ma ũrigiti gũthiĩ na mbere na gũtharara thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, kũrĩa arwaru makoretwo makĩhinyĩrĩrio kũmatha motungata thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe, na arĩa matarĩ na ũhoti mũiganu magathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka mĩciĩ-inĩ yao. Na mũgambo ũmwe arigitani aya a gĩkĩro gĩa clinical officers maiguithanĩirie kwaga gũcokereria mĩhang'o ya ũrigitani thibitarĩ-inĩ nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩthikĩrĩria na ĩthingatithie mateta mao. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.